Rĩrĩa ciario ciĩgiĩ kĩrathimo, aingĩ mataraga ngari, nyũmba na mĩgũnda, no ũgima mwega wa mwĩrĩ na wongerereku wa mĩaka nĩcio irathimo iria nene cũcũ Elizabeth Tuko arakenerera. Cũcũ Elizabeth ũrĩa umĩte itũra rĩa Nkito Kajiado ya ithũĩro arakũngũĩra mĩaka 132 kuma rĩrĩa aciarirwo. Bamĩrĩ na arata arĩa mekinyĩtie mũciĩ-inĩ kwa cũcũ Elizabeth gũkũngũĩra kĩrathimo kĩa mĩaka nĩ mamũtũgĩrĩtie makiuga kwĩmbĩria irio cia ũndũire nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macangĩire hanene harĩ ũgima wake wa mwĩrĩ. Leo ni siku nzuri ambayo tunamfurahia shosho yetu ambaye tunasherehekea miaka yake ya kuzaliwa miaka 132. Na tumekuja kuchukua baraka zake kwa sababu mate yake ni baraka tosha kwa kisasi ndogo kama sisi. Na ũkũngũĩri ũyũ ndũngĩtirihirwo hatarĩ gũtinia keki, kĩonereria gĩa atĩ mĩaka nĩ kĩrathimo. Chakula yake ni maziwa na ugali, ndio chakula sana napenda shosho na githeri. Kwa ihinda rĩrĩ, cũcũ Elizabeth ena njiarwa inya iria iramũkũngũĩra ta gĩtugĩ kĩa mũciĩ wao. Wanjirũ Meta, Inooro TV.